Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa makĩndũ. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma mũrathi Isaia 50 kamwari ka 4 nginya ka 7. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mwathani Ngai ahete rũrĩmĩ rwa andũ arĩa marutagwo maũndũ, nĩgetha amenye ũrĩa ingĩhota gũteithia na ciugo ciakwa mũndũ ũrĩa ũnogete. Anjarahũraga rũciinĩ o rũciinĩ, agekĩra matũ makwa njigua, nĩguo ndĩrute ũhoro ta andũ arĩa marutagwo maũndũ. Mwathani Ngai angunũrĩte gũtũ, na niĩ ndirĩ ndamũrema, ona kana ngacoka na thutha. Andũ arĩa ahũranire nĩ kũhutata ndĩmahutatĩire mahũre, onamo makai makwa ngĩmahagũkĩria andũ arĩa mamunyaga nderu. Ndigana kũhitha ũthiũ wakwa atĩ nĩguo ndigaconorithio kana ndige gũtuĩrwo mata, nĩgũkorwo Mwathani Ngai nĩwe ũkandeithia, na tondũ ũcio ndiconorithĩtio. Ningĩ nĩ tondũ ũcio ndũmĩte ũthiũ wakwa ũikarage ũmĩte o ta ihiga rĩa nyaigĩ, ngakĩmenya atĩ ndigaconorithio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 22, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Arĩa othe maranyona nĩ gũthekerera marathekerera, nĩ gũthiorera marathiorera mĩromo, no makanyinĩria mĩtwe yao, makoiga, no kĩerekerie Mwathani ũhoro waku. Rekei akĩmũhatũre arĩ we, nĩ amũteithũrithie, kuona atĩ nĩ ekenagĩra nĩwe. Icokia: Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Amu ndĩmũrigicĩrie nĩ magui, ndĩmũhingĩrĩrie nĩ kĩũngano kĩa arĩa ekinaĩ. Nĩ gũtheca mathecete hĩ ona nyarĩrĩ, mahĩndĩ makwa ndahota kũmatara mothe, nao no maitho mangarangĩire o mendoreire. Icokia: Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Magwete kũgayana nguo ciakwa, itonyo rĩakwa magakĩrĩcukĩra mĩtĩ. No we Mwathani, tiga gũikara haraya, we mũndangĩri, hiũha kũndeithia. Icokia: Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Rĩu no memerekerie andũ aitũ ngumo ya rĩĩtwa rĩaku, ngũgũkumĩria kĩũngano-inĩ gĩa kĩrĩndĩ gatagatĩ. Inyuĩ etigĩri Mwathani, mũkũmiei, na mũmũguoyohere, inyuothe mbeũ ya Isiraeli. Icokia: Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Filipi 2 kamwari ga 6 nginya ga 11. Kristo Yesu, ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ amũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciũmbũrage atĩ Yesu Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ agocagwo.
Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Ũkumio na rũgoco rwaku Kristo. Kristo akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo, Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe. Ũkumio na rũgoco rwaku Kristo. Mathĩnio ma Mwathani witũ Yesu Kristo ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ Luka gĩcunjĩ kĩa 22 kwambĩrĩria 14 nginya gĩcunjĩ kĩa 23 1 nginya 56. Narĩo ihinda rĩakinya, Yesu agĩikara thĩ kũrĩa hamwe na arutwo ake, akĩmeera atĩrĩ, nĩndĩrirĩirie mũno kũrĩanĩra na inyuĩ irio ici cia Bathaka itanathĩnio. Nĩ ũndũ ngũmwĩra na ma atĩ ndigacoka gũcirĩa kinya rĩrĩa igakorwo ciagĩrĩte biũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Yesu agĩcoka akĩoya gĩkombe, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩ, oyai gĩkombe gĩkĩ mũnyuanĩre. Ngũmwĩra na ma atĩ kuuma rĩu ndigacoka kũnyua ndibei ĩno kinya rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka. Ningĩ akĩoya mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũranga, akĩmahe akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ no taguo amanĩire gĩkombe marĩkia kũrĩa, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩthondeketwo na thakame yakwa, ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũngunyanĩra hamwe na niĩ metha-inĩ ĩno. Mũrũ wa mũndũ nĩegũkua o ta ũrĩa Ngai atuĩte, no mũndũ ũcio ũkũmũkunyanĩra thĩna-inĩ. Nao arutwo makĩambĩrĩria kũũrania o ene nũũ gatagatĩ-inĩ kao ũngĩekire ũguo. Na rĩrĩ, nĩhagĩire ngarari gatagatĩ-inĩ ka arutwo makĩũrania nũũ ũngĩatuirwo mũnene wao. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, aathani a andũ arĩa matetĩkĩtie nĩmakoragwo na wathani igũrũ rĩao, na aathani acio nĩmeĩtaga arata a andũ. No ũguo tiguo inyuĩ mũhana. Rekei ũrĩa mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu atuĩke tarĩ we mũnyinyi, na ũrĩa ũratongoria atuĩke wa kũmũtungatĩra. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũikaraga metha-inĩ areherwo irio, na ũrĩa ũrehaga irio icio nĩ ũrĩkũ mũnene? Na githĩ ti ũrĩa ũikaraga metha-inĩ areherwo irio? No niĩ ndũranagia na inyuĩ hana tarĩ niĩ ndĩmũtungatagĩra. Inyuĩ nĩmũkoretwo hamwe na niĩ magerio-inĩ makwa. Kwoguo, o ta ũrĩa aheire wathani, ona niĩ nĩndamũhe wathani, nĩgetha mũkarĩa na mũnyue metha-inĩ yakwa ũthamaki-inĩ wakwa,
na mũgaikarĩra itĩ cia ũthamaki mwathe mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Nake Yesu akiuga atĩrĩ, Simoni, Simoni, ta thikĩrĩria. Saitani nĩahoete rũtha mũneanwo inyuothe kũrĩ we, nĩguo amũcunge o ta ũrĩa ngano ĩcungagwo nĩ mũrĩmi. No we nĩngũhoeire wĩtĩkio waku ndũgathire, na warĩkia gũcoka ũmagĩrĩrie ariũ a thoguo. No Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, niĩ nĩndĩharĩirie gũthiĩ nawe njera ona gũkuanĩra nawe. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ngũkũ ndĩkũga ũtanganĩte maita matatũ atĩ ndũnjũĩ. Ningĩ Yesu akĩũria arutwo ake atĩrĩ, rĩrĩa ndamũtũmire mũtarĩ na tũbeti kana mondo kana iratũ, he kĩndũ mwagire? Nao magĩcokia atĩrĩ, aca. Yesu agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, rĩu-rĩ, ũrĩa wĩna kabeti kana mondo nĩakue, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ nĩendie nguo yake arũgũre. Nĩ ũndũ ngũmwĩra na ma atĩ, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo atĩ nĩatuĩrĩirwo ũndũ ũmwe na andũ arĩa ehia, no mũhaka ũhinge harĩ niĩ, nĩgũkorwo maũndũ marĩa mandĩkĩtwo igũrũ rĩakwa nĩ hĩndĩ marahinga. Nao arutwo makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ta rora, haha hena hiũ 2. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, nĩ njiganu. Nake Yesu akiuma itũũra-inĩ rĩu, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ o ta ũrĩa amenyerete, nao arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra. Akinya ho akĩmeera atĩrĩ, hoyai nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ. Agĩcoka akĩmeherera, agĩthiĩ o ta itĩĩna rĩa harĩa mũndũ angĩikia ihiga, agĩturia ndu akĩhoya atĩrĩ, awa, angĩkorwo nĩ ũkwenda, njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro, no ti ũrĩa niĩ mwene ngwenda, wendi waku ũroekĩka. Na o hĩndĩ ĩyo mũraika akĩmumĩrĩra kuma igũrũ, akĩmũmĩrĩria. Nake Yesu akĩhoya mũno makĩria, ena ruo rũnene. Thithino yake yatataga thĩ, ĩhana ta matata manene ma thakame. Rĩrĩa Yesu arĩkirie kũhoya, akĩrũgama na igũrũ, agĩcoka harĩa atigĩte arutwo ake, agĩkora makomete nĩ ũrĩa morĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa kĩeha. Agĩkĩmoria atĩrĩ, mũkomete nĩkĩ? Ũkĩrai mũhoe nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ. Na rĩrĩ, o Yesu akĩaragia, hagĩũka gĩkundi kĩa andũ gĩtongoretio nĩ Judas, ũmwe wa arutwo arĩa 12, nake agĩgĩkuhĩrĩria Yesu nĩguo amũmumunye. No Yesu akĩmũria atĩrĩ, Judas, ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ na ũndũ wa kũmũmumunya?
Rĩrĩa arutwo arĩa marĩ na Yesu monire ũrĩa kwerekeire gwĩkĩka, makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, tũmatemenge na hiũ? Nake ũmwe wao agĩtema ngombo ya mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, akĩmĩtinia gũtũ kwa ũrĩo. No Yesu akiuga atĩrĩ, tigĩrai hau. Agĩcoka akĩhutia gũtũ kwa ngombo ĩyo, agĩkũhonia. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩũria athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arangĩri a hekarũ na athuuri arĩa mokĩte kũmũnyiita atĩrĩ, kaĩ ndĩ mũici tondũ muoka na hiũ na njũgũma kũnyiita? Ndĩratũũraga na inyuĩ na mũtirĩ mwageria kũnyiita. No rĩrĩ, nĩ ihinda rĩanyu. O hĩndĩ ĩno hinya wa nduma ũrathana. Nao magĩkĩnyiita Yesu, makĩmũtwara kwa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, nake Petero akĩmũrũmĩrĩra arĩ o haraya. Rĩrĩa maakirie mwaki nja gatagatĩ, magĩikara thĩ hamwe, Petero agĩikara hamwe nao. Nayo ndungata ĩmwe ya mũirĩtu ĩkĩmuona aikarĩte hau mwaki-inĩ, ĩkĩmũkũũrĩra maitho ĩkiuga atĩrĩ, onake mũndũ ũyũ oima hamwe na Yesu. Nake Petero agĩkaana akiuga atĩrĩ, mũtumia ũyũ, mũndũ ũcio ona ndimũĩ. Ihinda inini rĩathira, mũndũ ũngĩ akĩona Petero akĩmwĩra atĩrĩ, onawe wĩ ũmwe wao. Nake Petero agĩcokia atĩrĩ, mũndũ mũrũme ũyũ, niĩ ndirĩ ũmwe wao. Thutha wa ithaa rĩmwe, mũndũ ũngĩ akiuga agwatĩirie atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ ũyũ oima nake, nĩ ũndũ onake nĩ Mũgalili. No Petero akiuga atĩrĩ, mũndũ mũrũme ũyũ, niĩ ndiũĩ ũrĩa ũroiga. Ihinda o rĩu aragia, ngũkũ ĩgĩkũga. Nake Mwathani akĩhũgũka, akĩrora Petero, nake Petero akĩririkana ciugo iria erĩtwo nĩ Mwathani atĩrĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ, ngũkũ ĩtanakũga, nĩ ũrĩngana maita matatũ. Nake Petero akiuma nja akĩrĩra ena ruo rũingĩ. Nao andũ arĩa marangĩrĩte Yesu makĩmũnyũrũria na makĩmũhũra. Magĩcoka makĩmuoha maitho na gĩtambaya makĩmwĩra atĩrĩ, ragũra uge nũũ wakũgũtha. Magĩcoka makĩaria ciugo ingĩ nyingĩ cia kũmũruma. Kwaroka gũkĩa, atongoria a thunagogi na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho magĩcemania, nake Yesu akĩrehwo mbere yao. Makĩmũũria atĩrĩ, ta twĩre kana we nĩwe Kristo. Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, ingĩmwĩra mũtingĩĩtĩkia, na ingĩmũũria mũtingĩcokia. Kuuma rĩu, Mũrũ wa Mũndũ arĩkoragwo aikarĩte mwena wa ũrĩo wa Ngai mwene hinya wothe. Na othe makĩmũũria atĩrĩ, we ũkĩrĩ Mũrũ wa Ngai?
Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, nĩ inyuĩ mwoiga atĩ nĩ niĩ we. Magĩkĩũrania atĩrĩ, nĩ ũira ũrĩkũ ũngĩ tũgũkĩenda? Nĩtweiguĩra kuuma kanua gake. O hĩndĩ ĩyo acio othe arĩa monganĩte magĩũkĩra magĩtwara Yesu kwĩ Pilato. Magĩkĩambĩrĩria kũmũthitanga makiugaga atĩrĩ, tũranyitire mũndũ ũyũ akĩhĩtithia andũ a bũrũri witũ, akĩmeraga atĩ matikarutagĩre Kaisari mbeca cia igoti, na akoiga atĩ nĩwe Kristo na nĩ mũthamaki. Nake Pilato agĩkĩmũũria atĩrĩ, nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩwe woiga ũguo. Nake Pilato akĩĩra athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na mũingĩ atĩrĩ, niĩ ndirona ũndũ ona ũmwe mũũru ũrĩa mũndũ ũyũ ekĩte. No makĩĩrutanĩria magwatĩirie makiuga atĩrĩ, nĩatũmĩte andũ othe kuuma Galili nginya Judea guothe o hamwe na gũkũ mokanĩrĩre nĩ ũndũ wa ũrutani wake. Rĩrĩa Pilato aiguire ũguo akĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ Mũgalili? Arĩkia kũmenya atĩ Yesu oimĩte bũrũri ũrĩa Herode aathanaga, akiuga atwarwo Jerusalemu kũrĩa Herode aarĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩrĩa Herode onire Yesu nĩakenire mũno tondũ nĩaiguĩte ũhoro wake, na nĩatũire eriragĩria kũmuona arĩ na mwĩhoko wa kuona akĩringa ciama. Herode agĩkĩũria Yesu ciũria nyingĩ, nowe ndamũcokeirie. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho makĩrũgama makĩmũthitanga na hinya mũno. Nake Herode na thigari ciake makĩmũmenereria na makĩmũnyũrũria. Magĩcoka makĩmũhumba nguo yarĩ njega, makĩmũcokia kwĩ Pilato. Mũthenya oro ũcio Herode na Pilato makĩgĩa ndũgũ nĩ ũndũ matũire marĩ thũ. Nake Pilato agĩĩta athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na aathani na mũingĩ, akĩmeera atĩrĩ, mũndeheire mũndũ ũyũ, mwanjĩra atĩ nĩarahĩtithagia andũ. Rĩu nĩndamũciirithia mwĩho na ndinona mahĩtia ona mamwe ma macio mũramũthitangĩra. Onake Herode ndanona mahĩtia make tondũ nĩamũcokia kũrĩ ithuĩ. Mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte wa gũtũma oragwo. Kwoguo ngũmũhũrithia iboko njoke ndĩmũrekererie. No rĩrĩ, mũingĩ ũkĩanĩrĩra wĩ wothe ũkiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩoragwo, tuohorere Baraba. Baraba ohetwo nĩ ũndũ wa ngũĩ arutithĩtie itũũra-inĩ ona kũũragana. Nake Pilato agĩkĩarĩria mũingĩ o rĩngĩ tondũ nĩendaga kũrekereria Yesu. No mũingĩ ũkĩanĩrĩra ũkiuga atĩrĩ, mwambe, mwambe. Ningĩ Pilato akĩwarĩria rita rĩa gatatũ akĩũria atĩrĩ, nĩ ũũru ũrĩkũ mũndũ ũyũ ekĩte?
niĩ ndirĩ ũndũ ona ũmwe mũũru ndĩrona ekĩte wa gũtũma oragwo. Kwoguo ngũmũhũrithia iboko njoke ndĩmũrekererie. No mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere kwanĩrĩra mũno makĩria atĩ Yesu ambwo, na mũthia-inĩ kwanĩrĩra kwao gũkĩhotana. Nĩ ũndũ ũcio Pilato agĩtuĩra Yesu kũringana na wendi wao. Agĩkĩmohorera mũndũ ũrĩa mendaga, ũrĩa wohetwo nĩ ũndũ wa kũruta ngũĩ itũũra-inĩ na kũũragana. Agĩcoka akĩneana Yesu ekwo o ta ũrĩa mendaga. Rĩrĩa thigari ciamumagaragia, nĩ ciacemanirie na mũndũ woimaga na mũgũnda-inĩ wetagwo Simoni woimĩte itũũra-inĩ rĩa Kurene. Nacio ikĩmũnyita, ikĩmũigĩrĩra mũtharaba akuue arũmĩrĩire Yesu. Nĩ arũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno. Amwe ao marĩ atumia magirĩkaga na makarĩra manĩrĩire nĩ ũndũ wake. Nake Yesu akĩhũgũra na kũrĩ o akĩmeera atĩrĩ, atumia aya a Jerusalemu, tigai kũndĩrĩra, no rĩrai nĩ ũndũ wanyu na ciana cianyu. Nĩ ũndũ ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa andũ mariuga atĩrĩ, atumia arĩa thata, arĩa matarĩ maciara, ona arĩa nyondo ciao itarĩ ciongwo nĩ arathime. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makera irĩma atĩrĩ, tũgwĩrei, na mere ithũngũri atĩrĩ, tũhithei. Nĩ ũndũ angĩkorwo maũndũ ta maya marekwo mĩtĩ ĩ mĩruru, yoma gũgagĩkwo atĩa? Na rĩrĩ, andũ erĩ marĩ aici nĩ matwarirwo makoraganĩrio hamwe na Yesu. Rĩrĩa thigari icio ciakinyire handũ hetagwo ihĩndĩ rĩa mũtwe, ikĩmwamba ho hamwe na aici erĩ, ũmwe mwena wake wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho. Nake Yesu akiuga atĩrĩ, awa, mohere tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Thigari icio igĩcoka igĩcukĩra nguo ciake mĩtĩ, igĩcigayana. Nao andũ makĩrũgama ho makĩrorera. Nao atongoria a Ayahudi makĩnyũrũria Yesu makiugaga atĩrĩ, nĩ arahonokagia andũ arĩa angĩ, nĩ akĩhonokie angĩkorwo nĩwe Kristo ũrĩa mũthuure wa Ngai. Onacio thigari nĩ ciamũnyũrũririe. Ciathire harĩ we kũmũhe thiki, ikĩmwĩraga atĩrĩ, angĩkorwo nĩwe mũthamaki wa Ayahudi, wĩhonokie. Hau igũrũ wa mũtharaba ũrĩa Yesu ambĩtwo, nĩ handĩkĩtwo ũndũ ũrĩa athitangĩirwo atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Nake ũmwe wa aici acio mambanĩirio nake akĩmũruma atĩrĩ, na githĩ tiwe Kristo? Kĩhonokie na ũtũhonokie. No ũcio ũngĩ akĩmũkũma akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtetigĩrĩte Ngai? Ũtuĩrĩirwo ũndũ ũmwe na ũrĩa atuĩrĩirwo. Ithuĩ tũtuĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũtuĩrĩirwo kũringana na ciĩko citũ.
no mũndũ ũyũ ndarĩ na ũndũ mũũru ekĩte. Mũici ũcio agĩcoka akĩĩra Yesu atĩrĩ, Yesu, ndirikana wakinya ũthamaki-inĩ waku. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ ũrĩkorwo na niĩ ikenero. Na rĩrĩ, thaa thita ũtheri wa riũa ũkĩhumbĩrwo, naguo bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma kinya thaa 9. Nakĩo gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũkana maita merĩ. Nake Yesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, awa, muoyo wakwa ndaũiga moko-inĩ maku. Na arĩkia kuuga ũguo agĩtuĩkana. Nake mũnene wa thigari 100 ona ũrĩa gwekĩka akĩgooca Ngai akiuga atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ ũyũ ararĩ mũthingu. Rĩrĩa andũ othe arĩa monganĩte hau kwĩrorera monire ũrĩa gwekĩka, makĩinũka methikĩire nĩ ũndũ wa kĩeha. Nao andũ othe arĩa mamũĩ, o hamwe na atumia arĩa mamũrũmĩrĩire kuuma Galili, makĩrũgama o haraya merorere maũndũ macio. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa itũũra rĩa Arimathea bũrũri-inĩ wa Judea, nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Jusufu. Mũndũ ũcio arĩ mwega na mũthingu, na arĩ wa gĩkundi kĩa Ayahudi kĩrĩa gĩathanaga. We ndaiguithanĩirie nao ũhoro-inĩ wa gũtuĩra Yesu, ona gĩĩko kĩao gĩa kũmwamba. We nĩatũũraga etereire ũthamaki wa Ngai. Nake agĩgĩthiĩ kũrĩ Pilato akĩũria aheo mwĩrĩ wa Yesu. Agĩkĩruta mwĩrĩ ũcio kuuma mũtharaba igũrũ, akĩwoha na cuka, agĩthiĩ akĩũiga thĩinĩ wa mbĩrĩra yenjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga. Nayo mbĩrĩra ĩyo ndĩakoretwo ĩthikĩtwo mũndũ ũngĩ mbere ĩyo. Kwarĩ mũthenya wa Jumaa, naguo mũthenya wa Thabatũ warĩ hakuhĩ kwambĩrĩria. Nao atumia arĩa moimĩte na Yesu Galili makĩrũmĩrĩra Jusufu, magĩkĩona mbĩrĩra na ũrĩa mwĩrĩ wa Yesu waigirwo ho. Magĩcoka makĩinũka, magĩthiĩ magĩthondeka indo nungi wega na maguta manungi wega ma kũhaka mwĩrĩ. Mũthenya wa Thabatũ magĩkĩhurũka kũringana na watho. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mathĩnio ma Yesu matũhingũragĩra ngoro ya Ngai, tũkona wendo ũtarĩ gĩthimi. Na twĩta arũmĩrĩri a Yesu Kristo, ngoro ciitũ nĩcio gĩikaro kĩa Ngai, nĩcio gĩikaro kĩa wendo, na tũraririkana mathĩnio ma Yesu nĩguo ona ithuĩ tũthomithio na twamũkĩrithio njĩra cia wendo. Ihinda rĩrĩ rĩa gũthĩnio kwa Yesu, ikara hakuhĩ nake o hau gĩtina-inĩ kĩa mũtharaba, wĩhokete ũhonokanio wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku.
Subscribe thini wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo kana rurumo kĩciko.